one in Ukwala Hospital, one in Ambira Hospital, and another one in Madiani Hospital. And in the subsequent one, your government has made a deliberate decision to invest the funding in health sector and water sector. I have today presided over the groundbreaking ceremony for the construction of a surgical theater and ICU complex. The significance of a modern theater and ICU cannot be overemphasized, especially following the recent COVID-19 pandemic global experience. Governor wa Kiambu Kimani Wamatangi ugite ati thirikari ya kaunti ya Kiambu ni kwandika wira niguo kumahuthia kana kuhuthia wira riria maratungatira muingi matura-ini mageri-ini ma kunyihia muhatikano thibitari-ini. Governor henite mwerekera uyu thutha kuruguria mubango wa guthurima na guthima mirimu ya maitho ituri ria Kimende gicigini kia ubunge kia Lari. Ohoro turaheo ni marikitwa mohoro gitu Charles Gikuga Kariuki. Kuringana na gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi, metere watho uria urathii na mbere kwarĩrĩrio bunge-inĩ ya Kiambu gũthomwo rĩa mũico niguo atungati a ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ nĩo community health volunteers kana CHVs mandĩkwo wĩra niguo mahuthike gutungatira muingi maundu-ini megie ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ. Andũ aya metagwo community health volunteers ngoda kuga nĩ andũ makoretwo makiruta wĩra mwega na gũkũ Kiambu itu ũcio nĩ ũndũ ũrĩkĩte kũiyũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha twathondeka mũtaratara maingĩrio thĩinĩ wa payroll ya county nĩgetha mũndũ ũcio hagata gũkorwo atĩ nĩ aranyitĩrĩrwo nĩ county. Kũringana na MCA wa wodi ya Kĩnjabi Nyũtũ wa Mwere, watho ũyũ uri kĩreka-inĩ rĩa mũico na wona bunge ya kaunti ya Kiambu yanjĩrĩria cikaro ciayo nĩ agatigĩrĩra nĩ wathomwo nĩguo ateithĩrĩria aya matambũrwo. Birio kile reka no edit kidogo irendekana nigetha consistent na manifesto na vision ya governor tondu input citũ ta MCAs iyo nĩ twĩkĩrĩte already na koguo we are very very ready nigetha CHV makoo magĩthiĩ payroll-inĩ ya county makoo makĩheo allowances ici ciao tondu nĩ andũ makoo makĩrisk mĩtũrĩre yao hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kũhandũ maũndũ marĩa mareka thĩinĩ wa mĩciĩ ĩtigaine. Nĩ itacokia rĩiyũkĩtio nĩ ateithĩrĩria aya makiuga mangĩheo mũcara na mathaga ma wĩra no mateithie hanene maũndũ-inĩ megie ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ matũra-inĩ. Njĩra ĩmwe ya kweheria mũhatĩkano ũrĩa tũkoretwo naguo thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ nĩ gwĩkĩra hinya andũ a community health volunteer arĩa mahotaga kũmenya kũrĩa atumia na kũrĩa kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno mekĩrwo hinya mahote kũmakinyĩra mahote kũmahe referrals mahote kũmatungatĩra na makinyio mathibitarĩ-inĩ. Tũngĩrorwo wega mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa tũthiaga tũkarora ũgakora rĩngĩ mũndũ ona ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ no tũhote kũrora andũ acio me thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ okorwo nĩ ta first aid kwĩ first aid ĩrĩa ĩtetagĩrĩrio gũkinya gwĩ thibitarĩ. Na thĩinĩ wa andũ arĩa akũrakũrũ kuma mĩaka 45 aingĩ mena thĩna wa maitho ni ũndũ wa mĩrimũ ĩyo. Kũringana na gavana Wamatangi, mũbango-inĩ wake harĩ gũkinyanĩria motungata megie ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ mathibitarĩ-inĩ nĩ wakinyanĩra, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra angĩkorwo mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩka nĩ arũmbũyanio nayo matũra-inĩ. Ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani ũrĩa mangĩkorwo makĩenda angĩkorwo megũtwarĩrwo nyũmba mũciĩ harĩa mũndũ arĩ agathiĩ akarorwo nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmũrora maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũthondeka. Ucio nĩ ũndũ ũkũhũthia wĩra witũ mũno. Marĩtie o hĩndĩ ya kũrugũria macini na ngari iria iheanĩtwo nĩ ikundi cia andũ a wendi mwega cia gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mathĩna ma maitho gũthimwo na gũthũrimwo marĩ o matũra-inĩ mbere ya mũrwaru akinyĩtio thibitarĩ-inĩ, mũtaratara ũrĩa wanjĩrĩirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari. Tũngĩka ũguo ũrĩthiaga ũgakora mũndũ ũrarĩ na kaũndũ kanini kangĩthondekerwo harĩa arĩ mũciĩ ti mũndũ wa gũthiĩ gũkoma thibitarĩ kana wa kesi ya gũthiĩ gũthĩnjwo egũthondekerwo harĩa. Asante sana gavana, asante kwa kupokea, asante. Kuma Kimende, Lari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Okay.
Nega muno Charles Gikuga wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra ndama Inooro Mĩaraho ya ũmũthĩ mũtheri tarĩki 23. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ũndũ ũmwe na thaa 3. Ngakwendera wikendi njega, Ngai enda tuonane mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji.